Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa kũmatha kura gĩtarũ-inĩ gĩa itherero rĩa Mount Kenya akĩhungura kaunti cia Tharaka Nithi na Meru. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa Azimio One Kenya ĩrĩ na ahũranĩri atatũ a gĩturwa kĩa ngavana nĩo Engineer Francis Nyamu wa kĩama kĩa Wiper, Dr Mzalendo Kibunja wa Narc Kenya na Professor Erastus Njoka wa Jubilee. Kalonzo nĩ ahinyĩrĩirie maiguane na gũtigĩra ũmwe wao mweke. Lazima waelewane ndio heshima ya Madaraka irudi. Waelewane na wao na watafute hata ule mwingine anaitwa Profesa nani wa Jubilee. Waelewane wote. Atongoria a gũkũ Tharaka Nithi makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ Azimio One Kenya nĩ ĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ na kũmba thirikari. Nĩ morĩtie Kalonzo gũgatigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ warũmbũiywo na kũheo mweke thirikari-inĩ. 60 years since independence hatujawahi kupata minister hata moja. Kwa hivyo wewe, wakati unaweka maminista wako, kumbuka watu wa Tharaka. Mimi na Mugambi tukipita, wale watabaki, tafadhali watafutie nafasi katika serikali yetu ya Azimio ambayo naenda kuunda. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtie thirikari ya Azimio One Kenya gũkarũmbũiya nĩ thĩna wa wagi wa maĩ icigo-inĩ imwe ta cia Kariga. Watu ya Chakariga lazima wapate maji mazuri ndio waweze kunywa, waondokane na hii shida. Hatutaki kukaa miaka 60 tena tukiwa na hii shida, wewe ukiwa prime minister wa nchi hii. Kũringana na ithabu rĩa commission ya IEBC, kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩ na aikia a kura 231,932, na nĩcio ahũranĩri atatũ rungu rwa Azimio One Kenya na ngavana wa ihinda rĩrĩ Mũthomi Njũkĩ ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake na kĩama kĩa UDA magakorwo makĩng'eng'anĩra gwetha nũ ũgakorwo kĩbara-inĩ kĩa kaunti ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mwende.